Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni twendete ya Wega TV gituge kia ruriri na kuri tucemanagia haha tukiaria tukirunga tugiferegenya tugithuthuria tukienjera o mara kihumo kia ndeto na gutigirira kuna ni twaria ndeto stari cia muhuto indi ni ndeto iria njikire mukonde na mahinda ni maturatwira bururi-ini uyu ni mahinda mega tuhetwo ni mwene nyaga gukorwo tukietha tukimatha tugicoka na mucii tondu wega wothe werirwo umaga na mucii ni ndu horo cio nie makwa ndicenjetie ndingicenjia na kungiikara atia ni amwe ndamenyire ritwa ti Mbũkio na ritwa ni Mbũkio. Ritwa ti Mbũkio niki ni gukorwo munyugunyugu wa rurira wa nyumba uthio nyitite ngwatiro oro uguo ugoka umanite thutha koguo ritwa rigatuika ti Mbũkio tondu urio twitwo utwikaga take no gacoka gwatuika ni Mbũkio ni gukorwo maito angiuma kuria tuhikite nake kwa acera bari ya mwenda kuria tuthumbite angiuma acoke kwao kwa Mbui nio Mbũkia ritwa riacoka kwa Mbui koguo ritwa ni Mbũkio na ti Mbũkio ni undu horo cio ndithagwo ngetika muthamaki togno kana titi mucera wa bari ya mwenda na hamarika meri mukuri wa thinyinde mainona mukuru wari ngotho mbere ya itwika na ndigithumba na gikuyu-ini tene ithumba itiari murimu wa ngoro ithumba ciari itonga mitang'ing'a itanga itingo itayaya mithendu na kana mithende ya itura gitumi no athenduke kindu na muthini ateithike nyonete mbuthu ngona njegere hamwe na rukure na ndi muihwa na Ambui ya bari ya Giceru na o muthenya ni njugaga ni thayu na gwitu kwega ni kuria mutomo gatundu na ona thengia ya gukorwo ndire na ruhia ruithegi guoko rwi ngoro-ini na gicuthe kia ngatata kiria gikuagwo ni athamaki aria mataikaragira nyeki maikaragira njongwa na tigo ikarira ni gutibira thiini wa njongwa oguo ndatibira thiini wa njongwa ino ya Wega TV tukiaria na tukirunga na tugiferegenya ndeto ici muthenya wa mwene na muthuri murata wakwa muno ani murata kuna ana kwiria tabarĩra ĩno ndehaga arata akwa aikonyore ita murata wakwa ndĩrĩ waikarĩra njũng'wa ĩno wĩũrie kĩũria ndehaga arata akwa ndĩna mũthuri murata wakwa mũno kuma gũkũ mwena wa Nairobi na kuma kũrĩa mwena wa Njororoko na kuma kũrĩa mwena wa Kilifi mwena wa Mombatha rĩu-rĩ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na mĩciĩ mĩingĩ tondũ nao mĩonere ya maũndũ nĩ gĩtiganĩte nĩ mũithie geni na naimĩte nginya kũndũ kũngĩ twatwarĩte mori na gũkũ Nyĩrĩ mũkũrwa-inĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũmũnyite geni tũgĩcoka gũthiĩ na mbere kwaria ndeto ici na ingĩ nyingĩ mũithie geni wĩ thayũ nĩ thayũ mũno na anga nĩ ngũgũthondeka maikroboni ĩno nĩgetha ikare wega kuhĩrĩria tu tũrĩ o haha mĩtambo-inĩ nĩgetha ngũthondeke gathenge mwania gaka nĩgetha gakorwo gaikarĩte wega nigetha maundu mothe makorwo mokite wega na njira igwite hau ni hega haha noguo ni undu wa horo cio ni ngwenda witamburukie ongethere nyi ndakonde tamburukie he mundu gwitwo Gathoni na we witamburukie ki mundu gwitwo Wangari muithie geni Gathoni ndamenya ni muhirego uriku no tuguthi na mbere tukimenyana goguo nigetha maundu makorwo mokite wega ndukingetia he muithie geni wanyu nigetha witamburukie na ni thayo njitagwo Ngetĩka Kĩbarĩ wa Mbũgũ withigeni wa bari ya Njũĩ marika merĩ maathani thĩ wa Maina kuma ngwa-inĩ kĩhĩarwo totia gĩcoka Mbaire nĩ njugaga nĩ thayũ ũhoro ũcio nĩ mwega bata wa ũndũire nĩ kĩ bata wa ũndũire wa mbere nĩ kũmenya wĩtagwo atĩa ũkamenya kũrĩa umĩte ũkamenya mũhĩrĩga wanyu nyũmba yanyu gĩthaku kĩanyu ukamenya maundu maria mekaga maria matekaga wathi uguo nginya ukamenya ritwa riaku kuria watuitwo yaikaraga atia ugacoka ugatuiria ni atia migambo iria ikuo kwanyu ugatuiria kana kwi migiro muhiriga wanyu uregete riu ungituira macio mothe ni ukwimenya kwimenya noguo unduire na noguo ngai tondu ni kuma tene nginya riu na riria tugathie uhoro ucio ni mwega mundu temenyete no mahane na mundu wimenyete mundu wi mathire ma kwao ndigiriri cia kwao migambo ya kwao irumi cia kwao mikire ya maundu ya kwao na muhiriga wa kwao no mahane na mundu utakinyukitie kinya ona rimwe ni tathi na iguru tondu we ni uriraga kumenya uhoro wa murimu na ndwari Kwa ni twaraga ndwari kuria gutagirire no gathiurukio ya mwisho
no mugunda na wakua ti ati thio cio no wathira uria watigwo no oyaga jukumu ya kuriha mathire maria matigwo angiheana muhiano aikorwo we gwitu ni kihe kiria gikuru muthi angithio kirine mathire maria make ndigiriri ni njagi ni kurugamira ndihe na ndihie na ngiriha kana ngirihia ni nyambie kumenya nake kana nyina niwe cucu kana nake ni ari ndigiriri ega ndutia riu hari guka njukite guhe cucu njukite he baba na njukite he maitu uhoro ucio ri mwega he mundu haha wina kiuria na roria tiriri ni thayo naomba unisaidie mahali juu mama yangu alikata kiande na mama yake hakuwa amekatiwa, so nilikuwa nataka unisaidie vile tunaweza tukafanya. Hena kiagararu tondu na mbere kiande ndunginyitira mundu uri ungi kiande kinyitagwo no uria mwene koguo hau no nginya mambe mamenyera megwitheria mangire muno maicarie njugi amohigire uhoro ucio ni mwega. Haya magikorwo mena kirumi gya guthie kwa njugi magire uko magika atia? Magire kwamba kuragirwo ugure kiuragagwo. Haya uhoro ucio ni mwega na he mundu na kiuranjira atiriri nayo gitugati ni Munjiro Maina wa Gicaru ndi Juja ndirathikiririe programu yaku YouTube na ndirahingũka handu ndiraigua no nginya ngwethe mucera nyi ndi haria heragwo hindi ya itheru na kahindi meruka tondu ndirona tai tutigane nayo ndi ndoraga ndi ciroraga andu agithire muthuri etagwo Maina wa Ikwa twitanaga nake wanyua ndendera turianagira ndendera na rithayo nake muga ciko wa kuria Rugby muthuri ti ndoka nya kugeithia na rithayo muno thia ngiroraga ni kuri itangithomera haha na ni kuri ingithomera handu hariku handu haha. Aya he mundu nake urandumira ucio ni ngeithia rageithania na ni thayo tuthiete na mbere wega muno. No wageithio ni Mwangi Steve kuria Germany ni murata wakwa muno na Njeri wa Mwere mitambo-ini. He mundu ranjira ati uyu ni Mwangi wa Kinuthia muithira andu kuma bypass ni thayo mundu akuma kuria bypass. Haya kwanyu gũngĩkorwo kwĩna mĩruru mwagĩrĩirwo mũkorwo mũgĩka atĩa? No mũhate mĩruru ũrĩa mũnini mũtambĩte kũhata ũrĩa mũkũrũ tondũ nĩ akuire na agĩtiga ciana? Aca yambagĩrĩrio harĩa mbere na ũkĩrora mĩruru ũkamenya yambĩte gũka nĩkĩ. No ũrore mwena wa maitũguo kawe nĩ aciarĩire kwao kana nĩ yahatirwo ucoke ũrore mwena wa gwa thoguo riu warora miena ĩyo ĩrĩ riu no wambĩrie riu kwanyu angĩkorwo we nĩwe mwene mũthuri wariguo nĩ agĩraga gwaku no wambe ũrore nĩkĩ miena ĩrĩ no ngĩtua kũhata ndũngĩhatĩra ũrĩa mũkũrũ mũnini ũrĩa mũkũrũ mwambie rũĩ na rũgongo na nĩ thayũ. Mũirĩtu wanaruta ihu agĩrĩire kũruta aca kiu ndigũgũcokeria kiu thiĩ kwĩ Njugi kiu ndigũcokia tondũ rĩu ũcio nyakiũragĩte already. Horo waku njĩtagwo Wairimũ baba witũ akuire arathiĩ mĩaka 2 na no ngoragĩrĩra ngĩrota tũkĩaria nake na still ndokĩra no twaragia nake ndeithia gũtaũkwo nĩ ũhoro ũcio. Ũyũ nĩ mũndũ ngwĩciria arandũrwo hukũrũ. Ũcio nĩ hukũrũ iria igũtarĩ mũirĩtu ĩrĩ mũirĩtu to makĩmenye kana nĩ okorwo matikĩrĩ na mwanake macarie guoko kana macarie kwa Njugi. Nĩ thayũ mũthamaki. Ĩyo ndigũthoma niĩ nyonaga maũndũ ma nĩ ũrĩ na message makĩria ma 150 itathomete na rĩu nĩ kũrĩ ingĩ ndoraga ngona aca kiu ndigũthoma na kiu ndigũcokia getha tũthiĩ SMS-inĩ hau tuma WhatsApp-inĩ SMS na ndĩ na message 807 itathomete rĩu koguo nĩ thiĩ ngĩroraga kĩrĩa kĩrĩa kĩngĩcokeka na kĩrĩa gĩtangĩcokeka tũtigane nakĩo. Ngĩtwara wĩihũ abatie gũtwara kĩ ndeithiai ara gũthi kũhoya wĩihũa ngwĩciria no mũtarĩrie kĩrĩa agĩrĩirwo kwa gĩtwara gũthio hanini
nĩ hari no akirute kĩrĩa ndegwa arute mbũri iria 5 acithiaga na njohi ya mũratina ya ndathimi na nĩ thayũ. Haya, no ndĩrutĩre mbũri ya hako, gĩkĩ nĩ kĩũria gĩa gĩthaka, gĩkĩ tũtiga tũgĩcokia gĩtigũcokia, no wethe mũndũ wa rika rĩa thoguo nĩgetha agĩkũrũgamĩrĩre, tondũ mũndũ akĩhakanagĩrĩrwo nĩ ithe na to nginya akorwo nĩ ithe nĩ thoguo mũgũciario, nawe mwenyewe no wĩrutĩre, no harĩa ĩkĩnyitwo ĩkĩneanwo kũrĩ athuri ũkũneanĩrwo nĩ mũthuri wa rika rĩa thoguo, okorwo wĩ Maina automatically neanwo nĩ Mwangi. Kĩndũ kĩu nĩ uge nĩ niĩ ndaruta, tondũ ona ũgerete njĩra ĩyo ũgĩtambũrũkia ndũngiuga nĩwe, mũndũ ugaga nĩ arutĩirwo ndahakanĩrĩirwo nĩ yawa. Nĩ thayũ mũno na no agĩthiĩ nĩ wanaruona nĩ thayũ. No tũrathiĩ na mbere wega, njohi ya mũratina ĩngĩaga rĩ, mũndũ no eke na magongona na njohi ici ingĩ cia cuba? Mũtarĩrie na ndiũĩ kana no ũhote kũmũtarĩria hihi njohi ya mũratina ĩna kĩna kĩ hihi? Njohi ya mũratina nĩ ĩrĩ kĩgwa, nĩ ĩrĩ ũkĩ, nĩ ĩrĩ maĩ, nĩ ĩrĩ kĩratina. Rĩu tutamie hanini no utame ole kũhotithio rĩ, haha tũkagũragũra kĩrĩa ole kũhotithio ũingĩre tuge o kĩrĩa kĩrĩ ndathimi ciayo, okorwo nĩ maĩ nĩkĩo ona tũigĩirwo haha. Twathiĩ thibitarĩ ambaga kũheo maĩ, ndangĩheo thubu. Maĩ nĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩguo. Tũke he kĩgwa nĩ hega ũkũre na marũngo, o ũrĩa ũrakũra ũguo rĩu ũracenjia mĩario ya kwaragia ũru ũkaria maũndũ mega, na nĩ maũndũ maingĩ nĩ gũtinia tũragĩtinia. Tũgĩũke harĩ ũkĩ naguo nĩ wĩ cama, nayo njũkĩ nongoria ya ũkĩ nĩ hega we wathiĩ ta rĩu kũrĩa mũndũ athiaga ita, ndũngĩingĩra mwatũ wene, ũrĩcokaga mwatũ wa o ũrĩa umĩte nĩguo. Koguo nongorio yayo nĩ hega arĩa mathiaga ita mataha matikũrĩra njĩra magacokia mũciĩ nĩguo. Na nĩ maũndũ maingĩ nĩ gũtinia tũgĩtinia. Tũgoka kĩratina nongorio yakĩo nĩ ũkũre. Na ndĩronire kĩmwe harĩa Rũirũ nĩngũgũtwara, he handũ kĩmwe ndĩronire harĩa Rũirũ. Nongoria kĩratina nĩ ũkũre ũkauma thĩ ĩno nĩ kwenda gwaku, to kĩratina no itunda rĩrĩa rĩetagĩrĩrwo rĩgũithie nĩguo, to ũngĩtua njohi ndĩthiagagĩra. Haya, wa kerĩ nĩkĩo kĩ mbegũ iria nyingĩ, koguo nakĩo kĩrĩ nongororia ya gũtũra thĩ ĩno na kũgĩa ciana nyingĩ. Nĩ thayũ mũno. Na he mũndũ haha ũraiga atĩ ithe ena atumia erĩ, aroria kana ithe no aracirie mũtumia ũrĩa mũnini tondũ nĩkuo endete na nĩkuo atindaga mbere ya ũrĩa mũkũrũ. Ũhoro wa ũgũrani ti ũhoro wa kwenda, nĩ ũhoro wa mũtaratara. O ũrĩa ambĩrĩirie no hwe kwambĩrĩria, o ũrĩa Nyakĩambi no nginya ambĩrie he Nyakĩambi athiĩ arĩkie maũndũ make agacoke ha Nyakĩambũri. Haya, nĩ thayũ no tũrathiĩ na mbere wega, na mũndũ ũyũ Mbarathi wa Mũita nĩ ndacemania na ndũmĩrĩri yaku na nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Na he mũndũ haha oiga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũritũ na mũthuri wakwa arenda gũthiĩ kũracia, no kũracio ndĩ mũritũ? Acio nĩ magongona merĩ. Acio nĩ magongona merĩ, gũtirĩ hĩndĩ angĩthiĩ gwĩkĩrwo magongona na njoka ng'eni, no nginya ambe ĩmwe nyũngũ ĩhĩe. Nĩ thayũ. Koguo he maũndũ marĩa makũmũrũmĩrĩra, tondũ ũgũrani nĩ andũ erĩ makoragwo mang'ethanĩire, na harĩ ũndũ ũyũ mangiuga mwena ũrĩa ũngĩ mang'otha mekũng'othera mwana. Nĩ thayũ mũno. Na niliona ndũmĩrĩri ya Mheshimiwa Moses Kuria nacemania nayo haha, arĩ ngatho mũno Mheshimiwa Moses Kuria, na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo mokĩte wega na njĩra ĩgwete. Na tũgĩthiĩ na mbere no ndĩrathiĩ na mbere ngĩng'etagia ndũmĩrĩri ciaku we mwĩroreri wakwa mwende wa ceceni ya Wega TV gĩtuge kĩa rũrĩrĩ. Ũririkane ĩno nĩ tabarĩra ya thingira wa mũthamaki, tũcemanagia tũkĩaria, tũkĩrung'a, tũgĩberekenya, tũgĩthuthuria na tũkĩenjera ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũtigĩrĩra kuna kũrĩa nĩ twakũherete tũcari cia mũhuto ĩndĩ nĩ ndeto iria njĩkĩre mũkonde. Ndĩna airĩtu 6
na tatu tia hiku no akana ni arenda guka kuracia ona ngoima ciao ni marehete nyundu wa gugathinja na aya angi othe tia itire thakame tugwika atia ndeithia itoru ni ndiraigua kahe nondu ungihanika wigie kiagarari ciari ni akomina muci oria maumire no guo mathiagirwo ona ni maheagwo ya mugito na ni thayu na ni tuthiete na mbere wega muno na muthirite wa Gakere na enda kuona ndathingiraga ndumiriri cokagia ndumiriri ici tuko tugiteithia andu aingi na maundu macio mothe makorwo magiuka wega Muriuki Munjiru na enda na ndumiriri yaku ni ngatho na tugucoka twamba kuma mwena uyu twamba tutengere mwena uyu ungi wa WhatsApp nigetha naguo turore andu nao maroiga atia na nigetha maundu macio mothe makorwo mokite wega na njira iria yagiriire mundu wi haha nake akanjira ni mungari wa mbari ya Ngecu na Marika ndi wa Mainanga ciero ni Mwangi ni thayu ndi Mombatha tauni but home ni Ruiru ndia gutikiuria ni wega mundu wi haha uranjira ati ndina rira ritari riega muturire-ini wakwa ngwiciria no nire kioni mundu wi haha nake araiga ni thayu ni ngatho tuthiite na mbere wega mundu ungi nake akaiga ni thayu he mundu ungi nake araiga thayu muthuri tiga kungeithia njuria iciuria tuko tugicokerio na muthuri wi haha hello Togno watching live aciari akwa ni makuire twi ciana na magitiga nyumba andikite na githungu gutaura ndirataura na magitiga nyumba na mugunda we juria ati what are the don't reduce as the first born tegiri kwa gikatia na ni atatagi gukorwo agika thini wa mugunda uyu kiuria kiandanduku muno na kiuria kiu kiuria kiu ni kiega na ni wega muno Gathoni ni undu wa ukinyonia mathaa uria turathii na mbere na ni wega haya he mundu hawa ati ndiko na maswali mengi shurige tisia haha tajira ikane gahituka MCA August okay kindigo kwira kino ngorire thingira kana ukore muthuri ti kibare wa Wambugu ni uteithia aya tuthiite na mbere wega muno na maundu mothe ni mega hena thina ingirua ati haya ndumiriri haha ri ndiramenyita wega no ngwicirie kwenda kuga atiriri aruire mbere ya murwanyi no ria mukuru ati kana hena thina na agicoka akihikania mbere ya murwanyi no ria mukuru nitakuona ni atuire murwanyi na kiugo he undu kungiko kana mathire gwa kioni no mathire gwa kioni no macoke marona kuu thutha kana ritwa riri ria murwanyi no ria mukuru riari na thina ni thayu murega thuri niki gituma mwanake acenjie gitanda kiria akomagira hikani oi ni majogi ciuria ni pato ciura njuria wina nja yake ka tutigane nake aya okay ni thayu na tuthiite na mbere wega muno rwageithio ni Wanjiru wa Njuguna ni kuinainaga na aranjire mitambo-ini Munjiru muthumbi na nenda kuona na Musiringo ngimwithaga wa South Africa mitambo-ini na agacoka akoria atiriri mungitwara njohi ruracio-ini iregwo mungika atia ni mugukuite na ni haregwo mungika atia njira ya huthu handu ha gucoka nayo kaba gwitwo mugunda ucio ni thayu muno njogete kuiywo nguo broti ndanika nginya macuka moriri ni gikorwo kira thina na ni thayu no amerekana ni mundurume ndinamenya ni mundu wandikite ndumiriri rere ita nas ndinamenya ko ni mundurume
no na kuya ka kwina thiro wa mirengeti na macuka matirakorwo na nduru ya mkire ya ma haya kwena mutumia murata wakwa Mũmbaruya ohikĩtio na Mũgĩkũyũ na mũthuri wake nyorĩire gĩtĩ-inĩ rĩu aranjũririe eke atĩa nĩguo mũthuri acoke gĩtanda-inĩ Wanjirũ kuma Waithaka na nĩ Mũgĩkũyũ akahikia Mũmbaruya ndakĩona hau harĩa no kohe na kĩrumi kĩogũrani wa ndũrĩrĩ nĩ thayũ mũndũ wĩtagwo Mbũgua wa Njogu kuma kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Ngeretha ndakuona macaria wa kũrĩa West Hill Centers Limited nĩ ngatho mĩtambo-inĩ Mũrũgu wa Kĩmari nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Karatu Daniel na nĩ ndakuona okay na no ndĩrathiĩ na mbere kũrora ndũmĩrĩri he mũndũ wanjũria thayũ mũthamaki Togno rĩna ciũria igĩrĩ ikoretwo igĩthumbũra na no ngũhoe ũndeithie Nyarume no anjiare na mbũri nawe ti mũhikanie ti mũhikanu ngwĩciria Nyarume wao ndahikanĩtie ũroria kana no aciarwo na mbũri ona thengia yake gũkorwo na mĩaka 50 ndakĩcereirwo mũno mũndũ ũyũ nĩ mũcerere wende kũhikania haya na yeye ũngĩrĩga atĩ no ngũre mũtumia wakwa na guka ti mũrĩku kũgũra cũcũ ũcio wa mbere ngwĩciria na thĩna ona hau thutha nĩ ũndũ wa mararu tũgĩtenderia mũno hau ũyũ ũngĩ nake no ambe arore harĩa guka we akinyĩtie na no ambe arĩke atware ndigirĩri nĩgambĩrĩrie mwena wake ũtarĩ na ngucanio nĩ thayũ ingĩra gũkũra mũgũnda ingĩũkũra ata kuma kũrĩa arĩa manyendeirie magongona mamwe tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ haha no nĩ ũkũragwo na mbũri nĩ thayũ mũno nĩ mũgaciko wa mbarĩ ya Mwea na ndĩ mwenjerikĩrĩra njĩrĩgĩte kũracĩria maitũ mũnjiari na thutha ũcio njĩrĩgĩte kunĩka kũgũrũ hihi nĩ mbara ĩrĩkũ ĩno noko nĩ mbara ya kĩagararu nĩ thayũ mũno na no tũthiĩte na mbere wega na tũgĩthiaga na mbere na kũrĩkia niĩ ndiahoire irua na nĩ ndarugire rĩu ndĩ mũgima no hoe kiasi tondu mama yarĩ ho nĩ mũngarĩ kuma gũkũ mwena wa Kasarani nĩ ngatho mũno nĩ ũkoĩ mĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtwo Macua Mũmbũi-inĩ mũrũ wa maitũ nĩakũgeithia mũno na mĩtambo-inĩ mũrĩithi Mwangi wa Mũnjirũ nae mũtambo-inĩ tĩkĩra kuga ũhoro tondũ ndagĩka citũ ndĩrona nĩ ciathira nĩ thayũ no gũcokeria mũciĩ ũyũ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩheaga kamwanya nĩ ũndũ wa kũheana kĩrĩa kĩnini njũĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũithirĩtie gĩothe na no ngwĩcokeria ngatho mũndũ ũrĩa ũkĩharĩirie we Mũnjirũ wetagwo Wanjikũ gake wa gwĩcoka ningĩ mũirĩtu wa rika rĩrĩ aretagwo Mangĩ mageithio othe kũrĩa mũndũ arĩ na Mbũgũ taũni Mangĩ arĩ o kũrĩa kwa Mũndia na Simon nake akorwo Malindi nake Tori no gũthoma agĩthoma form 4 nĩguo na ndigĩkĩriganĩrwo nĩ mũthuri mũrata wakwa wa Kabati wĩtagwo Kĩmani Peter Kĩmani nĩ thayũ ũrĩa ũkũgeithanĩria kũrĩa Malindi wacoka Malindi nĩngũcoka na kwanza ngathiĩ Saturday nĩ thayũ mũno nĩ ũkũmangeithĩria mũno na niĩ kuma kũrĩ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra Mwene Nyaga akũrathime akũrangĩre na akũgitĩre na hingie merirĩria na matanya ma ngoro yaku no ririkane gathutha gatuĩkĩrĩirie mũgendi na gatundu koragithirie Wairora na wanathiĩ Kĩraca ndũngĩthema mombũki nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra ũtigwo wega nginya tũcemanie mũthenya ũngĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Wega TV tũkĩaria tũkĩrung'a tũgĩberegenya tũgĩthuthuria tũkĩenjera ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũtigĩrĩra kũna nĩ twaria ndeto citarĩ cia mũhuto ĩndĩ nĩ ndeto iria njĩkĩre mũkonde na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Mwene Nyaga akũrangĩre na akũgitĩre ũririkane tabarĩra ingĩ nyingĩ na njega ciĩ thutha kũndũ ndũkae gũcenjia mĩtambo ndũkahutie mũtambo ũcio tondũ nĩ tũkũrũmbũĩtie na njĩra ya magegania tondũ Wega TV ti itherũ kũna nĩ gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ kuma kũrĩ niĩ ũngĩra kwaranĩria na niĩ Facebook yakwa ndĩta Mũthamaki Togno kana TT mũcera witũ Instagram na Twitter nĩ @president Kiroma
na mwena wa TikTok kana TikTok data muthamaki Togno na namba yakwa ya thimu ni 0777 145 161 0777145161 araniria nani ona utengerethini wa YouTube yakwa itaguthingira wa Togno nigetha ngetie video iria ciekuo gituminyo kuigwa kirira kiingi kino guni na kino teithio munene muno thini wa muturire turatura mahindini maya. Ngatho cia mwanya kwi mundu gwitwo Gathoni, ngatho cia mwanya kwi mundu gwitwo Wangari, ngatho cia mwanya kwi Mwihaki wa Njenga, ngatho cia mwanya kwi Ibra the Entertainer, Raz the Entertainer. Ni ngatho cia mwanya munginyonera KK mumwire ni ngatho, munginyonera munene wakwa gwitwo Mr Donga na Mr Jenga, ona mere ni ngatho nyu wa gukorwo twi hamwe muno atunyitanite muno na ni ngatho. Namba ya thimu no watuhe ndugituhe namba ya thimu tukirikia 0716 64 79 96 ni ngatho. Hai ni ngatho muno mwene nyaga amurathime na murangire mugire mahinda mega reke turegane. Asanti na ni thayo muno muthie geni witu. Asanti.